Ni aikari oro hamwe na family ya Peter Kihara mihango-ini ya gwetha mwiri wake uria marekwa wagwire rũĩ-inĩ rũrũ tarĩki 1 mweri ũyũ. Mwari wa nyina na Kihara niwe Mary Ndung'u augite marekwa mwiri wa Kihara waya gukorwo ukwamite rũĩ-inĩ rũrũ kuona mũbuto wake ni wonekire hakuhi na haria agwire, na oho ni kuri mundu ugaga ni aiguire mugambo wa Kihara agikaya. Nitumwethete tondu riu ino ni wiki ya gatatu na tutire turaona uteithio tondu twathi kwa OCS atwirire omoi ndari rũĩ na ni twamutwarire mubuto na tukikimwira he mundu waigua ati auga aiguire mukayo wa bita rũĩ. Riu twina thina muingi tondu tutire na undu ungi, mami witu ni mukuru. Tũreciriria bita haha tondu rũĩ rũrũ niho rũkite rugakwamira na ucio mwene kuga ati bita e rũĩ-ri. Aikari maugite igeria rĩao rĩa gwetha uteithio kuma kuri thirikari oro hamwe na urugamiriri wa mugunda wa Delamere ni uringite ihiga, undu uria uthiite na mbere kurituhia mihango yao ya gwetha mwiri ucio. Na inda twarutira mubuto guku rũĩ ni twatwarire kuria police station ya Ngorika tugetha uteithio uria tungiteithika, no kuma muthenya uria mubuto ucio watwarirwo ona Ngorika police station nginya cifu gutire mundu uri woya ikinya ona ria guka kuria mukinyetie hakana muonete ati tondu agikorwo nginya cifu uria tukiriganitie ndaroka gugitung'etia ri tukiri au kada twinaku. Na ni tuhurite riboti nginya gwi thirikari yothe na ni moitie ati matiui ni moi no matire moka gututeithia muthenya ona omwe. Aikari aria maraikara kianda wa haria Kihara arekwa kugwa moigite marathie thabari ndaya gwetha mai kuona matingihuthira mai maya magikwa kuri na mwiri ukwameire rũĩ-inĩ rũrũ. Mundu ucio gwite rũĩ na twahuthira mai macio mwena wa kianda tugituthambirio ndemu tuhakikice mundu ucio ndari rũĩ twate gutumira mai mwena wa kianda. Uguo twina thina muingi mutu gutumira mai mwena wa kianda tukigwa mundu e rũĩ. Ona mwene ndemu teno ni abatie gukorwo bado agiuka agatucungera agaturorera ni tondu ngoro citu na ngoro ya muciari toyo iri otha thina na ni inamite ona angikorwo matikiri na bata no uyu gwite rũĩ-ri magikorwo na bata na aria maratumira mai maya tondu mai maya ni maratumirwo ni andu angi. Riu na kiria tureciririe turamakio niki ni andu a maranyua mai kiara to ni marateta tondu ngigua mundu e rũĩ andu cio ni maranyua giko tukiaria uma no matire moka gututeithia ona muthenya oro no mwe thirikari nigetha andu ameke na mahota gutumira mai maya to maya mane manyuagwo na turamenya hena thina. Ni mahoete mateithiririo gwetha mwiri uyu niguo mathike mwendwa wao. Andu andame mangirutira moke na macini ciao to ni makorwo nacio no matuhererie mutondo uyu na tuone mundu itukane haha okorwo ndakiri ha tuiganira tukuiganira. Uguo na ithuĩ tukakiona no tungetha njĩra ĩngĩ no tuteithĩrĩrio kana mũtũteithĩrĩrie nigetha no mwene ndemu ĩno ahingĩrĩirie haha no kĩmenye ũrĩa ndemu ĩno ĩngĩrutanio nigetha ngoro citũ ciiganĩre na tuone kana mũndũ ũcio akĩrĩ gũkũ thĩinĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjĩri wa Kariũki.